Isaac Masharia asante sana mudo wetu Nicole Kara gatho nyingi muno ndamwona nyuothe Kenyari Mumbi asante ndamwona nyuothe mwethini wa mtandao na nyuothe kuria muguothe muri niturathia twakora andu matwira ithui ni muona haha haha niho tunyuagira cai na niho tumwirораgira rucini kundu guothe muratwirorera tabarira ya Kimuri ngai wa muoyo amwenda na Njenga no turiakiriria rohoro igi civil servants na horo igi githura na timelines ejo hau no turirikana no tiriri kathe handu bangiregana no guo njogu aroiga Njenga ati Sera ndera ukwira Njenga ni kuria ndirathige ndinona andu atora interact na ndinaigua tamari na bata na Sera na Njenga eketwire andu aria mararugama etha mwere twarira nyoni kari horo ate kuiguirwo tha gutiri he njamba Njenga tole tukonye magego ni guturakaria tugeka uguo bathi twaingira ri kabathi ri njamba goka haha ikimete bathi thutha ikira Njenga ngucio ni yagutakia kanyamu final yako riri atia kadeo ukite raringa gicicio karinga udamwa mani niki urenda gamo t-shirt githe dia kunengera go na ngovia githe ndure nayo ria muicoje kirehe 50 yo no igwa ton te kunengerete ndimuigire right yake nite kunengerete ndimuigire riu ndimunengere aje kirehe 50 yo na ra hata ndaka tuma nitungemurehire thini twamba turikanire amure fitini yake riu ngaigua andu aitu matwira atiriri Njenga report neno urakora mundu ariara ina kia makauga atiriri ni njitireire fee note ya tigiti ngure direct nomination iragwatwo milioni 10 milioni 7 milioni 20 koguo urarugama ri uthikiriria withime gauge either ni MCA either ni nyina account either ni MP either ni senator kana kiama kiama gakurihia bia cigana tondu matienda gutira magitukana ange makauga ehe ni ngothi independent ire ndigatwarira mundu rume akari ni ngatwarira raia tugane no nike muigi ati uragucagia Njenga mashati marenda kuria imondo ici ndi miciite ukuo ri maroka haha ri umutu ramwira atiriri ni matwe na ngiri nyoni ya kibande na kura ndari nyoni akura ndari turamuhutia ritho githigena tondu kenua ni hengero no ndari na kura na ndari na ki ati acio nio kathe magathura atongoria riu tukoiga atiriri andu awona makiruma noguo maumaga mihuyo gukuri ni tondu maciaritwo ni andu amuhere goci ati agikuyu tutirathura the gem ati the best ati kungirorwo mwena wa Northern Kenya Njenga uthie mwena wa Nyanza uthie nginya coast ino eha thambu kumwe ni gukiona amwe ni amwe no dashi na western ugakora ni andu ahinyuega muno ona kinya kula deputy president aumite mathura nginya andu metagwo Dr. Sarkos K na ari angi mawakiri no gukora ati andu agikuyuri mahota gugathura o ndothua nikyo tararugama tikio itararugama reke nyambe ngucokerie kiuria kiu na kwanja we mwina Njenga he kaundu twaugite haha gwiciria last year but one show ineno ya Kimuri mugitwira twina mweshimwa Alice nitukwanjia kugia na sessions thini wa Kimuri cia guthomithia andu aitu na tukigua jiriria gugiciria no turikia jiriria no njuge gwiciria andu aitu matiuraga ni kwaga tugaga mundu oraga ni kwaga umenyo no gwiciria aitu ni makoragwo no umenyo no magathura ino niyo direction ira turenda no niguo turenda na magakora uguo kungathia kwingathithia nero turiko nyambe njugi atiriri uguo muonire mwena Mike mwiri na waihura ri uguo niguo gukoragwo ground iyo niyo ground acio ndio tukari ukatugira itu karibu ground na ndiwe hare hakinyire na nito ni ndanarugama gwiciria mbere ngirugama ndari na miaka 25
ngirugama kuri ya Nyeri women representative gicoka ngirugama ningi Mathira kundu gwaitirwo mbeca nyingi muno kundu ona diaciragia andu ni makire mbeca cia muthembo ucio no ni gukiri andu mari njuge ni twakinyire handu tugitua ati ithuĩ ta andu a gicigo gia gatagati kana onire Mathira na nguho rita riri ni tuguthikiriria ateti ara maroka kuria ite na tumathikirie tuthuthurie maundu maria marauga gukira kurora mbeca ni ndakoraga njamba irugamite handu kaigwa makwira mwecimu ithuĩ ni twanyita na 10 na ungiigwa language ya kunyita na 10 simply they are saying me 10 eo ni ngiri 10 ange ngiri no riria githurano giakinyire ni ndanona kundu ta Nyeri andu magislide kanoti ka ngiri kinyire ni ndanona kundu ta Nyeri andu magislide kanoti ka ngiri rungu wa mirango ya andu niguo wokira ukamenya ngiri yo ni ya so and so na niwe tuguthura no maumirira mundu ucio ni mwagithura mbeca icio andu acio ni otucoka twatwara bunge ri gutiri undu mekaga angi makinya bunge mathiaga toro no koti toro ni aya turona matwikite goons ati ginya inyu mwina Mike Jenga ni marendaga kumuhurithia haro kuri muingi ni tondu mundu ucio ri atakiwinjira ingi we oi giti onire through muingi na kugura muingi understandaga njukuma ndoyo ndungi ndoyo ndungi but it is time twajie kwiyuria atiriri muno maundu macio no maya murona kanitha-ini ndiritu nie na ngugo wo no ndigukigweta ni kanitha uriku it is a problem ni gwenda kumita ni thina na nijo waugo ni undu wa maundu maria my friend jogwe kugete atiriri twandu mathie makiaragia andu aria mekure iguru matige kwaria maundu mahana una mahana uri ongi ni ndanathie kanitha gerwo ni mutungatiri kanitha-ini Shoromai uradio horo wa ndirario horo wa kanitha hekaru kana thunagogi na mitugo eno ni orona irehete giko giki giothe ati makanitha riu ni makinyite handu makarimo ni kuheana direction tondu ugukihana direction ya ati tamuheana gaki riu nuki kanitha riu ni gukiringa mundu ta 5,000 icio ni cia kanitha na kiru ni gwagithie haria mbere ni ukiaria ndiro ciaku no kiundu kiu no nginya tutigane nakio na ni no njurie atungatiri aitu nene makanitha na andu aria matongoragia na andu aria mari thiini wa uongozi wa mithemba ukoraga mutumia ukaigwa kwira ni ndi chia lady wa gikundi XYZ muthenya ungi ni ugathie o gikundi kingi na nijue wakiri wanarugama o mutumia ucio ukamukora ningi ari challenge ningi wa gikundi kingi tocio rera gwate ne wa ucio niguo kororia ucio niguo kororia ukoretwo thini wa siasa citu na ni gutu atiriri ni siasa ciake cia besha no kugaruruke no tucenjie no tucenjie no gucenjia kuuri ndikuona ta gukuhanika na githurano giki ni hakwa woni wakwa ndikuona ta gukuhanika na githurano giki njoke njuge hau kugaga horo wa ciama ri nimwe ni gukinyaga andu magathukia andu na makadecide uyu niwe tuguthura tondu tariu nie gwitu Nyeri ndanona na andu magithurwo na ciama tiga kiama kiria kiraga no ihinda-ini riu ukona mundu ta mweshimwa Mutahi wa Kagwe agithurwo senator athurirwo na kiama kia NAK MP wathuritwo wa Mathira wetagwo Peter Weru athuritwo na kiama kia NAK koguo uhoro wa ciama rimwe andu ni magagwikirira na makinya ati ni mathikiriria rimwe na makona ithuĩ tukwenda ng'ania tutikwenda tutikumuthura irrespective ya kiama kiria okanakio no ukoro cio ukoretwo thini wa ciama naguo njugi atiriri it is true na ni wega kwaragia uhoro wa ma mundu uri otwaraga ngima thini wa kiama most of the time niwe winukaga na certificate koguo na ugakira ukoyoria atiriri waihura ona party primaries icigikagwo ni ciama ni ciake na bare yo ninyajetie kumiona especially kiama giki kiretwo UDA ninyajetie kuona andu makiuga niona ni ona dikwenda niona ni nguthie niona riu kuma hau korogwo niguo muguthie ndirathikiririe mutumia my friend urugamaga Bungoma women representative akiuga ruo na mbeca iria ciaki ciarutirwo itiatukinye niona ni nguthie niona ni ngwehera that fear is there na ni ciama ciothe to ndigwiciria ona ungithikiririo na mwena wa undu emo no uigua gukirwo guku ni ndingirugama tondu ndirona tigiti wa gukuritwo hetwo ng'ania so those issues are there na ni uru ati tutuite siasa citu ni siasa cia besha na hau niho tutereire ikinya na tugatera atongoria ati ona nikaba uthure mundu uwe wega fiu atuika governor waku kana atuika senator gutiri undu arika na that is the same thing encouraged corruption tondu mbeca imwe iria andu mathia kuheana ciama-ini icio na kuhe ona nginya rai eno igaguthura ri ni mbeca unimaginable mbeca icio ndungihota kuruta wira uge we wathi kuruta wira wethe milioni 200 niguo thi ukahota na gite kia member of parliament kare mbeca cigana wathi guthukuma koguo mundu uyu ri kaba athie nake akuiye ambe athie handu afore wega no ndarirwa train professor mwe one day Jenga ati nikio andu amwe maturaga mathuragwo no kaigwa andu makinya handu magakwira atiriri tuguthura muici ucio akiri muici witu tondu nake athie aiya ni okaga geka atia akagaira ya feshuraga
riu ngwiciria ni maundu twagirwo ni gukorwo haria maugite mwena ta MP ri ta MP tondu ni njui uria rakirugama IMC ni agutwira wakindaro ta Central MP arabatara ta mbia cigana ni gukuringana no nie no njuge gicigo ta kia ubunge kia ya kundu gwitagwo Mathira riu no njarie uhoro wake nie ngwiciria ni ndonire mundu wahuthirire kuma milioni 200 guthii uguo atiriri milioni 200 mundu uyu arihagwo mbia cigana mweri na nikio wici naguo ndungithira nikio nake mundu uyu mwamuthura ri nake athie thiini wa bunge CDF yanyu no mugutura muriraga mukiugaga ni ara mismanage mungimuthura athie gite kia governor agutura muiyaga governor ahuthagira mbia cigana ona rimwe governor ndahuthagira mbeca nyingi ta icigo imwe cia ubunge and that is very true no governor kurugama ite kia governor no nginya ukorwo na mbeca nyingi KMCA ka denora KMCA fataraga ki maybe kuma million between 5 and 10 million gukirigana niku ni ndiraria kuria njui kuria nyumite na mbeca iria nyonaga no mathira tura o mathira ri ungitara kuma hindi ria kwari ria kuguru guko guo hingo ciothe mathira kuhuthagirwo mbeca matua ma kuhuthagirwo mbeca ititare constituency ihuthagira mbeca nyingi ta mathira no njugi atiriri uririkane ndauga atiriri hari uguo ri utongoria ri ni kiheo na ni kwirutira na riu ndakwira ungirora haria mbere tugiuka thirikari ya mbere twaheo wiathi 1963 ri ororo andu aria mathundu matiari kindu acio the yuaga JM Kariuki tufesha magocoka guthondeka thuthu no matiari kindu atomboya ona Kibaki ndari kindu ambite kuma lecturer gundu gwitagwo Makerere University agikuka itweka kanu executive officer matiari na mbeca na niyo na angikorwo de mwanake munini de secondary school andu aria mathuragwo hindi yo ri okorwo ni moro wathura mundu ta Njenga Mungai ni mutati wega tu no ni tondu wa urume wake na wendi wa utungatari ona posters itonga cia mboro nicio cia mwikagerera na kinya ngari ciake akaheo ngari cia andu ciekirwo poster gutere branding eno ya thiko ici akoigiwa mwere mathiururukaga na mithikiri magetha ite tondu mugikuyu twathuraga andu ni tondu wa kumuthuthuria tukona uyu ni kiria ti kuhoya na ndakwira ni rita ria mbere kuona andu makihoya uri ndoneire tugika campaign ya Kibaki Western Kenya 1992 mugikuyu ahoyaga wira na kwira ndahoyaga no umenyete ri after the failure ya coup ya 1982 between 78 na 92 ri moyari hau kireine ari ndekigwite okay after the failure yo ri akienda kunina ituge ciothe cia Gikuyu so ugikwa ithurano cia 1983 ri aheire andu mbeca niguo mundu ta Njenga Mungai eherio niguo hagi mundu ungi opponent wake akaheo mbeca kuigwa mwere ndarendekana uri urarugamio kuguo ni shed man stooges na niguo andu mani ni ru andu ta Bio wako inange but the worst of them came in 1988 riria macenjirie watho wa ithurano gwituika gukugia na murorongo murorongo uria wathia ugakora atiri karaini karia kanini gukandikireo ndwi dio no wa DV no wa ikoro returning officer karia kanini ko yatuika ate hagathie kwa matifo gakora ni areherwo kamundu kangi kogu kinegenwo kinya makeherio horo cio kero atiriri uona Kibaki augire ono kirigi ni enda intelligence wa Kibaki gwathi gwekirwo kamundu getagwo Mboga riga mundu getagwo Mboga arehwo magerie irie ituge iria ciana hinya biũ ri ni ciaremire kuninika hindi yo riu ni wa Kibaki na Matiba no moka kunino na guku thutha-ini ugio through history Kibaki ni atuika vice president ni aruta wira wega na minister of finance aruta wira miaka 10 ajoka no atiri uyu no Mugikuyu ndangĩikara no muhaka tumutware ku agitwarwo ministry yake ya health tiguo woka hau nginya ya Matiba maugire kama ni mbaya makiresign 1991 ndio meuga ndio chokio multi party akirizaina as a minister with koreo multi party magikinyitwo magikio detentions mekwari Matiba kwari mundu etagwo Rufia kwari Raila na grupu yo makinyitwo itondu wa kuruira horo wa multi party agitekerio gicoke na ite tu ri
tiguo bara cia kienjia bururi-ini tondu menya macokete magacenjia ni gatiba together with kweheria section 2A gwituika ati mundu niguo tuike president no muhaka win 25% in more than 5 provinces out of 8 provinces more than 5 provinces unyita 25% niguo marute bara Rift Valley niguo mundu tamativa kana Kibaki matingiona 25% ke Rift Valley ukianjiririo bara egi coast kuria Likoni niguo matikahota gwika atia kuge 25% ku ukirutwo bara egi North Eastern ku kwaria no go zone ya kiria niguo tuike atiriri wetha ni Kibaki ni matifa kana ni Jaramogi ukuwini the majority ri utena 25% from 5 provinces ri ndugituika president. So the politically instigated violence in other provinces other than Rift Valley yarutirwo niguo aya maronekana mena hinya Kibaki na mativare matikahota ku get no anyite majority tondu ni kwamenya wo ingi wa Gikuyu ri no mahote no hahekirwo uhoro wa 25% ni makwa 25% Western Kenya no menyana go kwandira Kavara Rift Valley Coast Province na North Eastern ware haro he provinces inya ni wahotomia hinya wa andu aya uingi witu ndirangiuga atiriri uingi wa andu a Mount Kenya forming at least 30% ya voters na ona kwiyandikithia kura tiga ni hindi no ndorona mbeu njethi iregete guthi kuya kura ri ona kwiyandikithia kura tuyandikithagia kura ukira Western Kenya na ukira Nyanza provinces to ni twahetwo ugu wa kiria wa kumenya ati utongoria riu hau ndamwira ntwathuraga atongoria hatari mbeca ri niki giki tugugia ati biu no uthie urutire mundu uria wakunengera ciringi nitugiona ni wakirengerwo igana rimwe kana magana matano miaka 5 mundu ucio ndakana ku ona ndangi kuigua kana ki athurani turamera atiriri ati mundu uria wathura ni figure ni mirror image yaku ni gicicio kia okorwo ni wici ni we na niguo kihana na riu twiciria tondu hari ugithi thanduku-ini ri ugathi wiki na njokere tutikana thurane na euphoria tuthurane na ugi tuthuthuritie andu aitu tondu hari ugathi wiki ri onokorwo no warire mbeca cia mundu ri hari atakamenya no waikiria kura nikio etandikagwo ritwo kana signature ya mundu ugithi guiki hari kura yaku ri wiuria maita matatu atiriri ugukorwo wi safe moko-ini mao ungikorwo ni mundu uria uforete thirikari na kuu ni kubi urenda ri utongoria uria maundu maria tuonete mothe mekitwo magwikira rami okorwo ni Mount Kenya cigiritwo nyingi muno na mundu utarenda kuga tondu ndaiguire mundu ungi oguo ndauga gutulika rwakuria ati kana ni ukuria rami ri moi thikarori yakwo na bypasses icio andu aria utongoria wokire especially in Kiambu ni tondu wa barabara icio gwako hakwo barabara ya mau utongoria ukuka ni tondu wa kuhinguka kwa bururi kana barabara ino ya keno maundu mau waga kumwona uguo ri reke guke gukorwo mundu uria woka ho ri no kubara barabara cigakorwo cihana uria cihanire in the latter part ya Moi's rule ati barabara cio cia Central Kenya na to Central Kenya tondu kumona na Ivasha guthie na Ikuru twathiaga na mathaa meri na nuthu barabara cigituika migunda twicirie biu no ungihota kurangira kiria igoti ritu ndagika imwe muthuriti Njogu tucokereria ni ndaigua kaundu waihura oria ni tukarora no tucoka hi naruo turore ni maundu mariku tuko tuki expect mweri uroka kwina maundu ma resignations iria tuiko tukiona siko destabilize kana siko sigitwara thirikari ino atia na kumanagia na haha akenya ni maundu mariku magirwo no gukorwo makirora ingi turona ona defections nyingi muno muno irathi na bukaigwa ni aruga guku ni acoka guku ici nacio tugicietera cigukorwo cigicenjia siasa cia bururi uyu atia but twabe tue kimenyithia kia wonjoria ni tabarira ya Kimuri ni ceceni hakuhi na tuikirie nyumo waku ga ndurumeni asante sana tuikirie Nilikuwa sehemu
mwana wene ere atuma mwaki wakane ngwaci ya mwana wene tumaga mwaki ohore. Mankus acokete na ndereti mwaki problem ire twina thini wa ihiko nyingi